itagwo thayo haria hothe uri kuria guothe muri kuria guothe muikaraga biacara-ini cianyu mihango-ini yanyu ya o muthenya reke kiugo thayo gikoragwo gikia mbere reke kiugo thayo gikorwo kina mbe imwe tondu bururi utari thayo ndukuraga na thayo ni gituge gia bata muno hari gwaka itura ona gwaka bururi. Muthenya wa umuthi thiete nginya itura ritagwo Kandara riria riri thiini wa kaunti ya Murang'a ngakurehera muthuri wetagwo PMG Kamau Njuguna wa Ruthi ni mware maracaria giti guku 2017 na ni mware turonire mathiete kuona makahingura wabici na gukena ta guku gia ngahiha kana njukaniriro cia muthemba ni tondu wa kuthii kuhingura wabici ya kiama kia Jubilee. Ndeto icio ni tukorwo tugiciaririria undu mwe na maundu mangi ta uhoro wa nominations, uhoro wa historical injustices, mawaganu matare mega mekikire thiini wa bururi uyu na maria mabati gukorwo magikinyirwo nigetha kihoto gikorwo gikionekana kuri andu othe. No tukumenya nginya uhoro wa mugunda wa Del Monte uria gicunje kiaguo kinene kiri thiini wa itura ria Kandara riria riri thiini wa kaunti ino ya Murang'a. Ugikorwo no ndu wothe ukwenda undu ucio no uke itha uri mawoni kana kiuria na baito ya SMS na gwoko ni gukorwo cia thondekwo ni 22488 na ucikike gukorwo citari tayari no waranirie na Njoroge wa Githinji woro-ini yake ya Facebook. Etagwo Njoroge wa Githinji thiini wa Facebook. Kamau ni aremirwo kuingira thiini wa Facebook. PMG Kamau Njuguna wa Ruthi. Ni wewe. Gwakirwo atia? Tikoru. Neguo. Na geisho cietagwo tuko pamoja. Thengi. Ona utukaru ni ndiketigo guo. Endo gigo guo no njuge tondu wa wira wako. Togu. Wira wako ni ura kugiria. Ni tondu wa mawatho na mitaratara. No ndakena ni gukuona. Ani ndakena mundu gwitwo Kamau akagetha. Atho icio koretwo atia? Ngoretwo njikarite wega na no turona wira urarutwo ni citizen fraternity. Yes. Muingi ni urathoma, muingi ni uramenya maundu, muingi ni urahota guthii na article 35 ya constitution. Citizen is one body that is using article 35 of the constitution, giving information to the people, information that affects them. Na congratulations. Asante sana. Ngai tuanenehe na kabuni yetu ya Royal Media Services. Thank you. Ndakena ni gukuona kumaria turi gaine. Itura rihana atia? Itura ritu ria Kandara tuge security ni njega na maundu ni maikire wega. No kurira ni turagire na kamutino karitu muno na turatu witness kiundu kia devil worship thiini wa Kandara. Tondu he kairetu karorite ka miaka 10 na kairetu kau kora ihinda rigana ona ari andu maracoka mareyumiria utuku marathi makirekagia maratathi makera aciari yao sharia imwana uyu haha na haha maratathi makaigwo kwa muci magacoka magathi mareketio barabara kinya ndobori iria kana karaiketio magakirirwo kuria megukora ki na makerwo atiri mahota gukora arete kage gwakate kurera mwana ucio ni aragicokire ararutwo na history ya human life na animal gutire nyamu ya githaka-ini iria ekoguo nyamu ritwa animal gutire nyamu iria eka uria mwana ucio areketwo aranyitwo kihinya mbere na thutha akoragwo na gaitiririo ki aitiririo acidi acoka aikiri maria mai ni amaramurutire riu ni gucokeria OCPD Kandara tondu ni arokire very yari na ara struggle a lot. No county government ya Murang'a ni ndio uria andu makuaga mwangi wa iria kigwire uhoro wa ma kurokire fire extinguisher kuroka ambulance na kuroka airetu diverse andu othe maremwo andu acio mararutirwo ni employees a Murang'a County the highest standard of rescue na ni ngatho kurio ni ngatho kuyo speed ni ngatho kuyo speed ringi tondu mwanake ni munyite aranyitirwo oroira uria mugeri ngerweno riu nie kuri family ya mucio ucio na kuri andu a Gacarage ni pole sana na Ngai uria uka kuhe andu thayo amuhe thayo utangimenyeneka ni thayo wa muthemba uriku na Ngai uria twiritwo ni ari uka gutugiria maithori Revelation 21 athie mucio ucio athie itura riu tondu kehana kiriro kiria kirari ku ni kiratumirwo na nijite maithori urari horo muritu muno turari ku na Wanjiro wa Chege na Wanjiro wa Chege ramomereria ona ndiramutigire oku representative women wa mwitu Murang'a nika ile tukane ni gashukuru 10 years is only 10 years akinyitwo gathie gakiuma thukuru na uri ukanyitite ni wa itura koguo riu no ko kuhenererio wekire atia innocently
na ciana aciari matũrĩini ciana gũthiaga cirĩ ithatũ cikoimania thukuru cigathiĩ cinyitanĩte nigetha matige gũtake maũndũ rightly tondũ mũndũ ũcio aroigĩte atĩrĩrĩ gaka nĩko ka mbere nĩguo ira tũingĩ tũigana tũtandatũ yeni na ena history ya kũrĩpu disabled kũringana na history ya rĩu tũrĩ no rĩu thaa ici moko-inĩ ma watho moko-inĩ ma watho reke tũyoke atĩ watho na thirikari nĩ mekũruta wĩra wao nĩgetha kĩhoto kĩonekane kũrĩ famĩlĩ ya mwana ũcio na pole sana famĩlĩ ĩyo na ũndũ ũmwe na andũ agacarage kũrĩa Kandara na thengio kũrĩ arĩa maraguthũkire na ihenya mũno kũmĩrĩria mũciĩ ũcio na gũteithĩrĩria kũruta mwĩrĩ wa mwana ũcio kuma irima-inĩ rĩu rĩa maĩ nĩ wagweta kiugo gĩa bata mũno ũkĩaria ndeto ĩyo kiugo gĩa thayũ Kandara kwĩna thayũ Kandara kwĩna thayũ to an extent ati andu they are receptive ungigathi wambiririe kwaria andu ri wone matiga kuhurira ruhiri na mathi marikia guthikiriria ri those people are receptive they are open to ideas they are open to listening koguo andu aitu ma approach ati riu ni andu mohigite andu aitu ma approach o yenyewe mendaga thayu andu aitu ma approach ati onye marenda kihoto tondu ucio niguo thayu ukaga niguo na niki muokanirira uguo kiumia ta kimwe uguo githuru mukahingura wabici cia Jubilee Kandara nithwa mbere thiini wa Kenya na nitwina mwite ucio wa ku protest tondu haha ni twerwo ni President of the Republic of Kenya na Deputy President of the Republic of Kenya atwira atiriri nomination cia bururi uyu ri ni uko cie free and fair free and fair cia bagiriria ri kama wakangethe free and fair cia bagiriria participatory process nikuga atia uguo nikuga atiriri gukorwo we involved kana weho kiama githondekwo weho wabici kihingurwo weho delegates githondekwo weho structure kana meikarire ya kiama weho na ni participate mundu umwe agiukira atuike wabici-ini yake ri mundu umwe oke atuike niwe wathura interim chairman niwe wathura interim secretary niwe wathura interim delegates we murigi out na hiria twari hari ndakwiri atiriri gutiri mundu wa Kandara ukwirorera uguo akirigwo out aca okoni gukorwo rigingire turi mistopaga at every stage no wahingurite wabici ino nigetha na nyumu wabici ino ri twakire muthenya umwe twikora wabici nirahakwo rangi retwo Jubilee tukiurania aya kai Jubilee ra constitute Kandara tukirana atiriri hinguritwo hahana na ithu iritu ikombora nyumba mwaka mugima hau na ithu ikihingura itu tondu irakionekana atiriri is free for all wenda kuhingura wabici ndu ukihingure no riri PMG tondu ndoni uhoro ucio we wariho mheshimiwa mwene wa Kamau ariho njamba gwitwo SK yariho na mundu ungi gwitwo atia ni PK ariho mwariho andu ana aspirants hari muracaria gite kuria Kandara no uria wahingurite wabici nigetha na nyumu kahingure ngiri niwe uthuritwo ni andu a Kandara gukorwo ari mujuda wao no uthuritwo ni andu a Kandara ndari na kioto gya gwikwo ugu wekete riu ngai baba atiri mundu gwitwo Kamau akagethe aspirant ri I mean MP ni watho uriku akoragwo naguo outside the established law ma MP ri Kasarani ri ni kumaheirwo rutha rwa kuhingura wabici ma MP ri ni circular iriku roimire kwa Jubilee roiga atiriri wabici thiini wa Kenya iri hinguragwo ni ma MP ni watho uriku ni Uhuru kana Ruto uramerire atiriri ni inyene kiama tondu wagitukora we mwene kiama we na kiama ndigitu ni andu a Kandara gitamo tuwe ni ingi challenge any member of parliament na bara itigirite let me tell you bara iguru muno tondu andu aige me bunge ni undu wa kuiya kiama kundu kungi ona kuma governor ni mareka uguo hena mahitia twambiriria ithuĩ gwika uguo ri twambiriria kuhingura it became a shockwave all over the country aya marahingura na aya metikirĩtio kuhingura ri Uhuru ndaya aragia na interim structure ya bururi wagwa ni kiate bara ni kurwo ni undu wa riri tondu every member of parliament sitting areciria ni favored mundu wothe wa involvirwo guthondeka Jubilee areciria ati ni ndathondekire Jubilee mundu wothe waririe kuria Kasarani akiheo mic athi kuhenia andu ni ithu turathondekire ki Jubilee asha there are structures there are political parties act there are steps to prepare delegates you can have interim delegates and then official
lounge. Jubilee athondekirwo nĩa? Jubilee. Ndikiri na kamiti ya Kiraito na arĩa angĩ. Ĩyo tiyo Jubilee. Apana, forget it, that's not Jubilee. They are not the people of the Republic of Kenya. Kiraito tiwe ate member wa Republic ya Kenya. Gũtirĩ mũndũ wothe warĩ that interim committee. Tiwe, they are not the owners. Na nikio urona up to now, tuikarĩte haha kinya president na Ruto matirĩ marahota kuga national officials. If there are no national officials, then where are the regional officials? Then where are the county officials? Then where are the constituency representatives? There are no national officials. When you come to the ground and try to tell us about to iratiriri, we mwenyewe niwe official. Riure, wafisi ya kiama ifatie kuhingũrwo no. Wafisi ya kiama ri. Now this is my idea. No fatie kurehe atongoria acio ureta interim officials kana officials a kiama. Kegutare. Adare bururi wa Kenya. Yeah. Wenda wega ri. Na bururi uyu ugie na thayu ri. Eta MP uria wi kuu elected. Eta mundu wothe ura aspire gwikata kurugama. Eta MCAs yothe mari athure. Na MCAs mara aspire gwikata kurugama. Muikare thi muri inyuothe. Mugi atiriri riu tondu kiama ni gitu andu aya ari. Na gutiri mundu na kiama ukira uri ongiri ke twambiririe guthondeka kiama tukwambiriria guthondeka atia tuguthondeka atiriri delegates iria irendwo thiini wa Kandara constituency ri ni delegate igana rimwe na haha tweho andu 20 mundu ndakirehe andu 5 from every location they need the supporters yako thiini wa location ira location hiyo ndigithurirwo committee okoro kamete thiini wa location ire andu 12 furi aya marugamite ri matikeiguanire wabio menya kiama nikio gika nominate mundu gika vet before nomination there is vetting delegates cio theri nicio igaikithia kura ndukahenio ni mundu delegates cio theri icokaga ikandiko ni IEBC koguo wishi ukambiriria from appointment of delegates. So nini gwenda gukorwo ndina delegates ciakwa igetarithia kura na MP delegates ciake na MCA delegates ciake ni twambiririe hau ati ni twathondeka delegates iku ni twathondeka delegates iria tukera IBC twamuhe andu aya ai magaikithia kura ni hanita mao ni macokia maine ni ndihanite no ni njui ni he handu turaririe na andu eri anene uhoro ucio na turakiguanira kwagirirwo uguo ndirakwira ndiramwira ndugo gwetera no ndiramwira na ara very disappointed arajira atiri twerire MP atige kuhingura ki na ni ndirarire njuri njiro igaiti gwikate itikae kuhingurwo no yarahura githuri arathii na mbere gwikate uguo thina ni kigatumire ki uguo tondu andu acio mathuragwo through rigging wenda gucaria aici akura riu ni acio marenda gwika maundu mbere uici ucio na corruption ire yambagiriria hau na Kandara ni center of corruption of nominations gogo gwanike ndoigo gwo ni tondu ndithi ari hangi kwira ati hindi wengi nomination andu mahingiragirwo magatuika ni rajiti gwikio kura hindi makareherwo waru na rurinja ati moka raji no ha iguru ri ni twaru tunini ko guothe ni ki twerораgira raji roba cia thirikari cikuite kura cia nomination. There is nothing we have not seen. Manita. Now, we were saddened. But the power of the party then was not free and fair. Nirona tage gakoro ge free and fair nominations todo kuligana kudu kugedera athi na ndogira marajira ni ati mena guya muingi muno na nominations cia kiama na igakoro ci free and fair nike gogo nike na mutongoria ni ugete ne gutigira igakoro free and fair. Uhuru and Ruto mean well for this country. And I have worked with the president in the same office. Wanyita. That man is so clean. Absolutely clean. Ali amara kumuitirigia doro na matome Jubilee hako dorori. Ndio my MP. At all modu ni agugi TV ni akoja ni nduma ni president ni jaka. You have already started abusing the president's name. Hedirio kile okite Kandara maita meri. Hedia mashiko maziko mamushiki. Akira ndwa Kandara atiriri. Jara guka guku kwanyu. Ni gutura muhuranaga. Ona mbere yakwa niki ni muhuranaga. Na ndega guka nigetha mundu ndakoige turi hamwe. Yeah. Those nekikiandikwo ngatheti-ini
Because everybody advise you are especially Kadarari. Etiquette no igiri na ritwa ya President Uhuru Muigai Kenyatta. No ni koe kaine even confidentially. Dari matiri na Uhuru. Okay, giko giki turonire Kandara. Na tutigenda githereme githikuria kungi kia njukaniro ici turonire na bare yakire ku tugwika atia kana tubatie gwika atia kana kiama gibatie gwika atia bururi ubatie gwika atia kugitira maundu ta macio matigekeke kundu kugena matigathereme. The first thing is to recognize the right of every aspirant. Mudu the red kuruga mari ni atuke involved thini wa interim office. Ito no metri interim structure, interim office. Odu abere ni kugena sub-location delegate, locational delegate, the constitution delegate, then delegate, share constituencies, mugwajata witu moranga, she all the economy share to involved to establish the county jubilee office. It's a process that can giko giki gya kwanyure nikionania giate nyumba ya jubilee ni rajia kura. No, giko giki gya gwitore ni ko harati jubilee. Watch out. Challenges are coming. Yeah. Ugema tereri. Do ino nita weather. Ivitu hianado a weather. If arebeta wate. Ala manga ni go kura. Do arera. Ivitu reri ado Kenya na turera jubilee tereri. Ni go kura burale ne mun. Ya eronino. Na mwimenyererei uria moko kigake. Yeno. Na PMG kama todo ni kweli ruo na watho ni wahitukire ati nominations ciekwo mundu ahotwo utire guthama watho ni ugireti uguo we ugikahotwo ugeka atia nieri ni ndirebanga dahoriria andu akana othe thimu kibera atiri acio atongoria ukai ninyi ndoigire mbu ngiuga mbu maina waka maunduke ni gukirwo SK nduke ni gukirwo PK nduke ni gukirwo netuthie Kandara tukiogasha kiria kina batani kuga mbu at the first instant. Na no encourage every MCA kana every member of aspiring member of parliament dagetekire wabishihigurwo atari involved. So ni abiri ya kurigwo from the word go. Wagwa ni urefanga wefanga atia protest. Any move that is made which is against my interest, I must protest. Utiro duothe ogwiko Kandara wako nyarira ka wako ngiria kihoto giakwa itekurwirira mundu no echirie gwifanga gwaku ni kuga ati wina tigiti wa kiama kingi muko ana ni kuhera thini wa Jubilee weherere yange ndiko meherera ni itukurwira muno ku tutakajana ganyanga nitagwa no ndurangenia kure Kandara ni ati inyu murarwira giti muroneka mwe hamwe inyu muracharia giti ni muroneka ta murathie karugendo gaka mwe hamwe turathie kagurendo gaka ni undu tondu twina interest ya andu a Kandara mugeka atia kuheranira nigetha mwatigo riu tugutikire nomination tutirathie ati tugacoka tweheranire tugathie tuiguanire wahotwo nduna waruthi ni guku back wahotana SK ni guku back mundu gwitwo Kamau wa Maina na Maina wa Kamau wahotana itugukuma ke we umete kutheni wa Kandara ni thumite Ithiru location Demishu magana mucie toguo andu acio menawe mangiko menawe ndikire mwana wao menawe niki tondu wi wao umete ku number 1 iyo niyo first wakirega mwana we koguo igiwadire wao ri we ndamahetiria number 2 ni moe services ciakwa ndimuthure amiri itari muthure na maundu maria ndaneka itari muthure ni moe kaine yeah hena ndeto PMG ukoretwo ukihana thini wa Kandara ucemania na andu hindi ria ugika siasa ciaku ndeto cia mugunda wa Del Monte kuna andu marauga ni maheni uhoro ucio ti wama ni kura uracaria niguo reka uhoro wa makura no ikuoneka ni undu wa mugunda hau ndingikuhitha na njira ya kwira andu kuna mugunda na gutire ikuoneka ni undu wa undu uyu PMG Njuguna wa Ruthi ni uwi watho watho wa gucokeria andu migunda iria matunyitwo ri ni uriku wahota kuhuthira watho utucokerie mugunda that is the issue na mundu wothe wakiri thiini wa Kandara on a member of parliament wa Kandara ni wakiri ndiramera umuthi
rushini rwa umuthi ukira uthi uthome article 40 ya constitution Yes. ukira uthi uthome article 64 ya constitution ukira uthome article 65 ya constitution ukira uthome section 13 ya Rada Act 2012 ukira uthome section 14 ya National Radio Commission Act uthome ugia tiriri ni possible PMG kwa mugudo adu mara tariki udu kinene asa tikinene kama uaka ngede ati ukirito watho uri ogwika taru section 413 liu corona mudo aris mudo ni yathome rucini rwa umuthiri yugaga atiriri muthungu lisi yake gigathira ndakongererwo na mugudo ucio ndukaheanwo angikorwo hena public interest na national interest ni darolio watho ucio tu ngiuthira. I am the first Kenyan to do that. Kuregani ni mudu wa mbere na gwitiria andu akandara mugunda akirigwo section iro iga yeah ru andu akandara mai kono mugunda iga na atia andu akandara hena number 1 ni ndakwirira standard haha ri National Radio Commission ni atuhitukirie ikiandikira andu metagwo CMLB County Management Radio Board makirwa atiriri inywe County Radio Management Board Secretary unyitithanie andu akandara no nyitithanie governor no manyitithanie na stakeholders mu approve kandara draft plan na inywe andu akandara ali mwibange from sublocational level ni marwa ma National Radio Commission maraje mugunda wigana atia mugunda wi wothe ni 10,000 acres ule muraneo ule thiete ris no mugunda uria wi thiini wa kandara ali is 6,000 acres riu turaria na woguo ri twina approval ya CMLB. The CMLB ne yugete to okay nega twara kwa National Radio Commission last week ne detiro ne Rad Management Committee ya Murang'a County Assembly na pale ndo magadeti geto ni county government ya Murang'a tohe uhoro wa mugundo uyu urawenda niki twale kiama gitwira atiriri andu akandara ni mweka wega muno tuturaga tucaragia gacira karia tugukinyira ki mugundo uyu chairman akiuga atiriri ni mugundo ucio wothe ni njerete na ngona maundu moru muno nwanyita na riu koguo ri ni twendikania na inyu twahitukiirio ni Rad Committee ya Murang'a County Government that's the last week nige kiratu maweni ora shughulika na mugundo uyu no ti Rad Committee iyo bwere uria tuguguthie rucio Rocio recommendations ya Rad Committee sigatibwo the full county assembly mari kia kwa approve must oyenyewe mate personally kwa National Radio Commission wabere PMG ni ati ndukire muthure ni andu akandara ni ndu racaria giti kandara kwina andu mathuretwo MCA na mubunge thini wa county ya Murang'a kwina andu mathuretwo ni MCAs na governor wa county na senator na women rep niguo nigikira tuma weni urakinyira githaka giki na yangi matirakinyira githaka giki nikikiragiria kamitete woiga ya migunda ya county ya Murang'a yage gukinyira mugunda we ukinyire. Number 1 county government ya Murang'a ni atwarirwo igotini ni Del Monte makihiana tamambiriria gucanirio ya mugundo ucio nwanyita ndamenya ni kwagia barari ya county government na Del Monte ri ni no ngandikinyita janitio na ciro ucio so I moved on my own so that I am now teaming up with the county government through my own way but the county government is restricted by the court. Wanyita that is number 1. Number 2 ari athureri magira mo ni kurugamirira kihoto kia nduri article 1 ya constitution yugete atiriri thirikari no ya bururi wa Kenya na bururi wa Kenya ni uri athagwo ni andu a Kenya either magererete kuri ari atongoria kana oyenyewe metongoretie urenda kuga atia ndenda kuga atiriri mutongoria ngere mwe kurutira andu wira ri andu ni megwa constitution iyo marutirie wira riu tondu mutongoria wira wetu ni aremirwo ona ndaramenya kana yagirirwo gucokio ri ndaramenya watho ria urahuthirwo ri so the people of Kenya mugondo uyu ngikaga gucokerio andu akandara ugikaga gucokerio county ya Murang'a ri we ugeka atia niri tondu uhoro ni ukaumbuka wate hatiari undu ta ucio thikiriria Kamau wa Kang'ethe
kinya mutongoria wa bururi uyu ndangĩhinga ũrĩa twambĩrĩirio no cokere ũririkane ũrĩa ndakwĩra in front of the national TV thĩinĩ wa Kenya Uhuru ndangĩgiria ũrĩa twĩkĩte never tondũ rĩrĩ nĩatĩa twĩkĩte tũkĩhũthĩrĩte watho na president nĩoire Bible kũrĩa gũgĩtwo Kasarani akiuga nĩekũgitĩra constitution yake ithuĩ turarũmĩrĩra constitution ĩrĩa Uhuru ehĩtire nayo turarũmĩrĩra constitution ĩrĩa member of parliament ehĩtire nayo nĩekũprotect now if she can't protect we will protect waguthũkĩra ndamba kũwaũka ũronekana ta ũrakia mwaki Kandara wake njũkanĩrĩro cia maũndũ matiganĩte rĩu rĩ we mwenyewe PMG ni mwenyewe PMG ũroneka ta rĩu ũrakia mwaki Kandara mwaki wakagio nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa irio irigwo andũ marĩ mwaki wakagio nĩ kĩ nĩ tondũ kwagĩa heho rĩ nĩ kwenda ũrugarĩ rĩu mwaki ũrĩa ndĩrakia Kandara rĩ nĩ wa kũruga na guota ũtirĩ mwaki ũngĩ angĩkorwo we nĩwe ũraitĩrĩria ngũ iria tũrekĩra maĩ mahehu rĩ ũkwenda twĩkane atĩa nawe Kandara ti kũndũ kwerũ nĩ itũra rĩa tene gũcio kuma hĩndĩ ya wĩyathi nĩ mamwe ma matũra marĩa ma mbere mathondekirwo marĩ na ambunge thĩinĩ wa mbunge ya mbere ya bũrũri thutha witũ kũgĩa na wĩyathi nĩkĩo ũcokete gwakorwo na maũndũ mathĩna maingĩ irũndo cia mathĩna na maũndũ ma ũkururanio kaĩ gũtarĩ kwagĩa na ateteri kũna aitũra na mathĩna ma Kandara ithuĩ historical injustices gũkũ nĩ nyingĩ reke ngwĩre Kamau Akang'ethe andũ aka bũrũri ũyũ wĩyathi-rĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ndũngĩgwetwo Kandara ĩtagwetetwo nĩguo tondũ rĩrĩ Bildad Kagia rĩ akĩrĩ arĩa marĩ Kapenguria 6 nĩwanyita na process ĩyo yothe ya gũkua wĩyathi na kuoya wĩyathi nĩtuonete twambĩrĩirie kũgwa leadership leadership yoigire andũ magĩe na kĩama kĩa mĩtarũkĩre the party for the poor we hakiri ciaku ũngĩambia rĩu gwĩciria wĩ mũthĩni-rĩ ndũngĩtonga koguo twambĩrĩirie na bad poor philosophy na philosophy ya Kandara-rĩ ĩgĩtuĩka communism yadvocatetwo nĩ Raila na Kagia communism rĩ yatĩ indo ciothe nĩ citũ twathire na process ĩyo KPU twathire na process ĩyo tũgĩcoka tũgĩthura illiteracy ũgathura member of parliament na ndarahota gwĩka atĩa kũmũgitĩra kagũthoma watho ka gwĩka atĩa tũkiuma hau tũgĩthura andũ greedy kuma hau greediness tũkĩambĩrĩria gũthura party the party politics nĩwanyita mũndũ wokire agĩthurwo na akĩruta wĩra for 50 years kuma twawe wĩyathi nĩ mũndũ wĩtagwo Mwĩcegi mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra Kandara for the last 20 years atarĩ mũthure nĩ PMG Kamau Njũgũna Waru ũyũ mbere yaku atongoria cia ngĩrĩ nĩngwenda moke hana ũrĩa twĩta nao makwĩra ũrĩa moiga ũrĩa mekĩte na nĩ njuge ũrĩa njĩkĩte nĩguo thengio mũno tũkwamba kũmũkoro hanini twĩna PMG Kamau Njũgũna Waruthi wa kuma kũrĩa Kandara tũrarora maũndũ matiganĩte megiĩ itũra rĩu rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mawoni na ciũria nĩ cithiĩ na mbere na gũka 2248 nĩyo namba yakwa ya SMS PMG kunda kĩndũ hau nĩ gĩthiru tũkuongererwo tũracokereria koria ndĩũrĩ ĩkoragwa ĩrĩ nene kĩmwĩrĩ na nyama ciake ikoragwa irĩ thaka gũkĩra cia mĩrino Kaje mũthuri wakwa atete Fengi nĩ gũthiĩ ũrathiĩ Reke mwana kauko gwakwa. Leo thima turathima tumenya haria mwaka ukinyite. Mwaka wakwa kana wake nuthia. Wa migwi niwe turehete haha. Mwana kana ni ndayukirwo nĩ kũgera ngero. Umako. Cukuru muthete muthenya wa cukuru. Ona nĩ mwana ũtũrage hau ngenagia.
Dadini masukuru. Lakini mashukuru ya juda tajiru kavuote na dina kuona. Toko nukile dede ni malabu. Kira, tuwa mshori muno hao tore na gia. Gema ti maroma mo ti mama kugati ona dodia shukuru. Barabara ciothe irorete main campus ya St Paul's University Limuru tariki mugwanja mweri wa 10 mwaka-ini uyu turi wa 2016 uria tugakorwo na igongona inene ria graduation ya 25 wi munyite ugeni thiini wa St Paul's University, your university of choice. Good, thank you. Orege mwiroreri na muthikiriria Inoro TV haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa bururi. Inoro TV ni international na haria muja wa bururi geithikai Kenya ndiri na uru, Kenya no thayu na ngweko na nyuĩ kuria guothe muri no thayu na muthi na mbere na guthukuma na mwagithukuma mugatumira aria me guku nĩgetha makione kindu. Twina PMG kama Njũgũ na Waru thiini wa kuma Kandara, Murang'a County. Historical injustices ni ndu. Historical injustice re. Kenya bejokerie His Excellency the President of the Republic of Kenya. Nĩũndũ wiki ithatũ irathirire nĩ arasainire watho. Mawatho maria maingi waiguĩte marĩ bunge rĩ mena a very many amendments President nĩ aramahĩtũkirie about 3 weeks ago. Ũndũ ũmwe ũrahĩtũkirio nĩ President wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ amendment ya section 15 ya National Land Commission Act. Iraherio yothe irekirwo section 38. Na section 38 is on historical injustice. Bara ici uraigua mundu gwitwo Raila na Wetangula na Kalonzo na Orengo maratinda makiathamia kanua makihuraga bũrũri all over. The president has signed them into law. Wanita. Nyamwene to historical injustice has also been taken truth, justice and reconciliation. Itago TJRC. TJRC. Report ya waganu na maundu manekana. Maundu macio mothe ri ni consolidated under section 38 ya amended National Land Commission. Iroiga atĩrĩrĩ, National Land Commission nĩ yaheo hinya na hinya ũcio yaheo rĩ nĩ wa gũthikĩrĩria mateta mothe marĩa megainie moru mundu ekirwo hĩndĩ ya mũthũngũ akĩtunywo mũgũnda wake, agĩtunywo ng'ombe ciake. Ta rĩu nĩ ndĩrathire archives na ndĩroya gazeti notice ĩmwe ndirakora mũgĩkũyũ wa Gatũndũ nakerwo ng'ombe cigana ona nĩcio atunywo, mbũri cigana ona ũguo na ĩgatuĩka gazette. Icio historical injustice nĩ nyingĩ mũno na definition nĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ya mũthũngũ ya colonialism na hĩndĩ ya twaheo wĩyathi. Kinya ũmũthĩ nĩwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo wanahĩtĩrio nĩ thirikari rĩ na ũhĩtĩrio nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mwatunyirwo mũgũnda mũrĩ community rĩ kana watunyirwo nĩ individuals rĩ, ĩyo nĩyo historical injustice. Angĩkorwo kana twana nĩ twarĩithirio ngui nĩ mũthũngũ wa Delmonte rĩ, that is historical injustice. Angĩkorwo ndũrĩ warĩhwo mbeca ciaku rĩ thĩinĩ wa Delmonte rĩ, that is historical injustice. Angĩkorwo warwarire mahũri na ũkĩrwara cancer ũkĩruta wĩra laboratory ya Delmonte, that is historical injustice. Angĩkorwo andũ a Mombasa matuminyirwo beach protein nĩ athũngũ rĩ na government yacokete igoka rĩ, that is historical injustice. Uhuru arekire kĩũndũ andũ matara expectaga gĩkwo. No horo wa maneti aria mathurĩtwo kinya ona arĩa mahĩtũkirie watho matiraririkana kĩrĩa mekire atĩa mahĩtũkirie. Ũguo historical injustice rĩ ni clearly defined. In fact they defined section 38 and subsection 9. Rĩu andũ matunyirwo indo ciao rĩ tondũ nĩguo kĩbata nginya ng'ombe mĩgũnda na kĩrĩ nĩ mabatiĩ gũcokerio na megũcokerio no. Rĩu rĩ warĩkia gũclaim historical injustice rĩ ũgũthiĩ kwa National Land Commission. Wathiĩ kwa National Land Commission rĩ ũheane na yambĩrĩrie gũtuĩria. Akora ya magũtunyire me muoyo rĩ, ta rĩu ĩyo ya gũtunywo no gathiĩ Kenya Gazette rĩ ndĩkũnindwo irongi either ũrĩhwo nĩ thirikari. In fact
most of historical injustice is going to be met by the government. Tondu tari agikwa migunda ni yathire na ni yakirwo ri kwanja kwira mundu ehere mugunda ucio ati tondu wari wanyu mbere ya muthungu there will be compensation. In fact, my definition ya historical injustice ugucoka ukekindu kiretwo remedy. Angikorwo ni tuona andu akadra ni matunyirwo Delmonte na Kakuzire, angikorwo mugunda ucio nduro wateithia andu akadra ri na withini wa kadara ri he kindu gitagwo compensation. Compensation yo National Land Commission no yode madhima gake mathukuru, no yode madhima gake mathibitari, no yode make barabara, no yode make kindu gigucokia at least mundu aigua atiriri ni ndaririkanwo na ni ndeko kaundu atire PMG heno ndurauga gutunywo ni gutunywo atia riu ri andu matunyagwo meko ingioka riu ni ndi thirikari ni ri na ni wabicira yakwa njutaga ni andu matunyitwo ni thirikari mundu ni oka ni ahuthira wabici yake wanyita na gutunya kindu giaku that is historical wahuthira hinya wahuthira mbeca wadunya kindu giakwa thirikari ya mukoro ni ri yokaga ikamweheria ikoya mugunda ucio ndirakia ka nikuo marithagia ndirakia ka nikuo riu maguka maituri na baba magithie manyani na kiri ni tondu ni matunyitwo. People went to fight because ni matunyitwo. Riu ri gutunywo ko uri nikuo uhuru arehete ro nake no aria matunyirwo matire ho riu aria matunyirwo ciana cia utikire ku akire generation ugithiru gwitu kadara guothe ri poverty ciana itiathomire tondu mundu athie manyani ri no ho nditeini ri agitunya indo ciake nanyita na kesho ni oigwa rimwe magitwo mugike na mutena na matigari ma girogi nanyita tondu mwambiririe na poverty o mwambiririe ri gutunywo indo goguo gwikio jera na gutunywo indo agikora gutiri kindu okwo ni migunda ya gairo ri agikora mwagairwo mahigaini itondo yake gayagwo meki meditate. Those are historical injustice. No obishiro merira atia. How can you get back? Ado nitakugirio maigori. Actually call it a token. No nyita. Wathosho ugete mugondo cio ungikorwo wi hori. Ni mugacokerio restitution. Head compensation, head restitution. Mugondo cio ugikorwo ni wakirwo. Mutigo euro ni gwiko compensation. Watu ekire ramini, watu ekire kwa thirikari, ni wira wa thirikari gwika compensation. Now ya approve ori. Ni Raila maratinda na tumeme obururi wothe. Iyo niyo history, iyo niyo truth, justice and reconciliation. Uhuru already on a new colony near Doare as speaker one national assembly. I will be throw that report away. Raga hiyo kaka na wazo ni muhitokie eni uhuru atitoketie uria andu megocokira indo ciao uria andu megocira indo ciao hena section area gwira gatideo dagweto ha section 13 ya kugatiri we muthungu inoka atiri kwa maoni maku pia mjire gucoka hari historical injustices gucoka hari nyamu ereto TJRC na kiri othe ri titaguthi kugeria guthoga kironda kihoni now turoiga atiri gucokia ruo thini gicoka ruo guturaga kuo utakiri wathondekwo tutire twahana no mundu ratinirio nyondo riu mai kazi ni umwe ni mutinie nyondo waka wa Delmonte. How shall that mutumio ria ciana ciake ciarirwo ni nguiri, how are you going to heal? Onyita there is a healing process here ihori ni tuwe mwana waku ni arithirio ngui na ni tuwe tutingihota gukuhe mwana ungi na ni tuwe moyo ndicokaga no ni twaguthaitha utohere no tukiriririe na riu ni undu wa mathina maria na ruo rwa ngoro rite ri keke no emwe thina wa Delmonte nguri andu acio ciana ciao ciarirwo ni ngui meha andu aria moragitwo Delmonte magitagio damu icio ri meha hari ukamahonia ri
when agikoni dirari athina tondu babari ditainire when are you how are you going to help? Okay, twere mona ndal mo tane gucaria ndocio nao moke makeane mona wa in fact they should come now hari kameta mara ke tikara hatura neti gwa bademete jinde maigue njoke thie ngithondeka gohoro ucio tore twagwita no ni tukwenda kurora no uguo ni ngumacaria ndigira wira ucio PMG hari maundu mangi mekito thini wa guko itura ria Kandara kana thini wa Central megie kiria historical justice ekegwera ni gwenda kwira atongoria othe a Murang'a all elected leaders Delemonte and Kakuzi nisio cited thini wa historical injustice. The National Land Commission yathi identifyaga neko gugitwo hathara migunda iri nio ethini wa kuria National Land Commission Kakuzi and Delemonte na tondihota gukinyira Kakuzi ri na kuorganize andu Kakuzi ri andu aria mathuritwo na turacirire na MCA wako wa area yo a nice lady ajira ntoikare thi twambiririe process ya kuhuthira watho. I am the first person in Kenya to do that. Haya tucoke kwa mucie itura ria Kandara Murang'a County mutambo kwa SMS bado nduri rathondeko no ngihoka andu aitina marakira SMS nigetha tukione mwiroreri na muthikiriria uria arakiuga mawoni kana ciuria angikorwo ena cio muhike imuthondekere nigetha nake mwiroreri akigua ri thini wa ndereti ino no riri niki kironeka ugi support governor uria wekuo Mwangi wa Iria na ndukiro ragithurwo we ni di supportaga Mwangi wa Iria supportaga ciuko ciake na last time dari ni de diabetic na ni blood pressure na higo ciakwa igithira ngithie India ni ndiraria nawe ndi na higo ya my brother angikorwo ni nguthie ngararia dispensary gore kwina dawa cia diabetes and free na they are very expensive angikorwo ni nguthie kuo yone kwi dawa cia pressure blood pressure dikwenda ndu andu acio ri kwina ati andu aria mena asthma ori ndo ingira kugekirwo ki meruke free nigetha ukinye thika. What do you want to say about that? Ukona tu yate ukona tu kana uru wiketu tondu ira turare ni ndirari gacaragire ni ndirari wa mbere ukinya Kajiro atu na Wajiro wa Segeri mama wa county ri ukwenda jugi atia nundu wa ambulances ile irokire ku ukwenda jugi atia nundu wa fire extinguishers ile irokire ku ukwenda jugi atia airetu atheri matrinetwo kuingira deep irima 100 foot urenda tu yate andu agacaragire ukwenda moya ati horo wa Mwangi wa Iria. People must appreciate the results. Tihoro akumwenda ka kumumena niki ugiuga gyake kiega. If you ask me, I'll tell you of those two examples only. And we Mwangi na wego go do a Kandara kwanyu ri ku Murang'a South na ndiregwa Murang'a riu ni maita meri kuna Murang'a North na Murang'a South. Murang'a North ni marenda governor muno Mwangi wa Iria tondu aumete mwana ucio. Murang'a South nayo ri irenda Jamureki kama umuno tondu nikuo oimete niguo kana tiguo ugo kurathi no that is nini mundu wa mbere kuga atiri andu akandara ni tuhatiri historically na ni horo ama tuturaga tuhatiriirio ni Murang'a North Matiba Kamotho Micuki Gikonyo Dr. Gikonyo Kiano thie Grogoni ukore yothe etagwo Little Murang'a ni undu wa mundu no gutira andu akandara mena miguria mahirwo cirukiria ku koguo tugaga atiri historically ni tuhatiriirio ni Murang'a North. That is a fact. Da campaignire 2013 na that slogan. But the situation will also change because ogioka othondeke wirari history ya kuga Murang'a and South ni gucenjia twanita. It is about the results. Na ndira andu akandara just about talk about the results tondu utongoragio nigetha wone results niki daheo datongorio aria maruga gutira tongorio wega Murang'a ri aria maruga Murang'a kuri na ungumania ri aria maruga Murang'a kuri ko maundu maria matarateithia mwana inchi ri ugiuga tiguru riao guga tiriri I am ni ndita wira wa investigation na the member wa independent external experts ni the member wa IEE and we are 33 in the country neto evaluate thirikari kinya ya uhuru uthi guturia ministry ya ruta Ranyita, demwe jaina ga ngoiga wira tiburute wega.
Kiuria kiria kinene ati what is the criteria you are using? Tinie. No, wewe uroigo ngori. Ndio tukamirire mwana uri ungi wa. Leo ngindo baburaga ni independent external expert ile. Awe examine. Na kiria turoraga performance ya mundu na thirikari. Okay. Kwa ngori ni ngeika tanu hetu gitagwo people satisfaction, customer survey. You get ado kanya kenutia kenu na kiuritago customer survey. Thank you. Hena 2013 warugama ukigwa. Yeah. Niki. I was very sick. Dari mudu murwaru muno. In fact doimire India 31st December 2017 ukurugama. 2013. 2013. Wa umira makiria tororete idura no ini. Dishoka immediately gerwara. Dawa ikiraga mwiri. Riu ana atongoria retu ka campaign na magaka muramuthura ithura amwe mwiga mundu ri tumwendete no ndangeni na meri ina tondu ndari mahindi matheri pole sana. In fact mwiga ati tutikwenda gutwara thirikari haga no riu to riria okay no gutigukiaria wega no 2013 togwo warugamite wanarugama ringi ndarugamite 2007 na I am an extremely independent thinker. Nyendaga hakiri ciakwa ciicika Maita macio PMG neguo we independent thinker. And I don't think I think well. When don't understand kama utubaya direct. Maita mayo rugamete. Nyendaga gwiciria ta kiama. The party does not think. The party does not think. Kama getishiragia my friend. Ni mundu muthomu, mundu na experience tani. Nisiragia. Atirere reu independent thinker. Ukirugamite maya na ndurathuru ari. Urathio kurugama ringi 2017 niki. Kiria nyendaga ri. Ni nyendaga demonstrative leadership. Demonstrative leadership. Ugizoma Psalms 23 ri. Ya mundu wetu the Lord is my shepherd. I shall not be in want. He makes me lay on the green pastures. He leads me along quiet cold waters. He leads us through the path of righteousness. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. He lays a table in front of my enemies. He anoints me with oil until my cup overflows. He restores my soul. Surely goodness and mercy shall dwell well. The Lord, you see, what David did, he demonstrated what leadership is. Gainu murithi wakwa. Why? Ni murithi wakwa niki. Akahana itumikira gitumite kitete. Na utongoria we thiini wa Bible. Ndukahirire mundu. It's also a religious exercise. Yeah. It doesn't matter ka andu ni meguthura kamati guthura. But it matters ni kumathomithia. Riku na andu marauga weherere. Gite 2017 weherere uthina mbere na ukorwo uri kwa IEEE uthina mbere na guteithia andu akandara no rio mateithagia no hari ha uhoro wa kurugama marauga ati weherere ndiwe ukumera atia kumera atiriri mathikiririe aria mathurite na mathikiririe macoke matuirie kana wega kurugama kana kurugama tondu no ngoro ndi mukuru hakiri ciakwa ti ngoro na ria twari handi ndakwiria atiri Moses yambiririe gutongoria miaka 80 na gitongoria miaka 40 David yambiririe gutongoria ewa miaka 15 Kibaki aratongoria ena miaka 71 Jomo Kenyatta 71 Moi aroka na miaka 50 arani na bururi Acio theri ni bathurirwo 2013 bakinyitie kandaraha Nima mininite Matu kiri ando Matu kia check message Haya kiuria geko kia mwishone getha PMG kama ujogo na waruthi guohore Ugikahotwo nominations cia Jubilee iria ciria kwa mweri wa 5 2017 nigetha tuthurane mweri wa 8 2017 uria tukinyaniria ugeka atia Leure niki kia maishigire kuhotwo niki ndio nani ndirori uguo ni kuhotwo acha Budore cigerie kuhota ri nikurota rekata kanidi kuhoteka ugikahotana aria angi moige ndonahotana na njira ria yagirire tutigagithie mbere ikurwa kai urona ni ndi mundu wa bara cia kiwatho
Noti kia mwiri. Kabura kwa kanini. Kwa ndagika imwe urorete kamera ino mwana wakwa wa motho aririe mundu wa Kandara aririe mundu wa Murang'a aririe mukenya wothe urakwirorera na uraguthikiriria rucine rwa muthi. Andu a Kenya, andu a Murang'a, andu a Kandara ni thengiu muno ni undu wa kahinda gaka ndaheo Inooro TV na ndimwire mwina right ya ihoto cianyu thiini wa constitution, mwina ihoto cianyu thiini wa watho wa parliament, na to muhaka ihoto icio irumirirwo ni mundu uria muthure. Wina right thiini wa constitution witwara withirikari na witi ihoto ciaku kuringana na watho ucio urahitukirio no Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hatire handu heretwo ati MP no uri gutengeria no ukinyira ihoto icio. Ihoto icio ni ciaku angikorwo ni waremo, especially andu akakuzi no nyere tunyitanire na leadership area ekuo ni tondu kou nikuo ihoto ciako ninwo ciri. Deramonte ndirahuthira maita meri, ndirahuthira ihoto icio ireruo ni Uhuru na ngacoka ngahuthira hinya uria katiba iheanite ni undu wa exceptionalism. Mundu gwetwo Raila, mundu gwetwo Wetangula, mundu gwetwo Kalonzo Musyoka, mundu gwetwo Arengo no ndimere moke ndimathomithie uria mangiteithia andu ao na kurumirira watho uria wikuo. Uhuru arathire na kou Lamu aracokia ika 500,000. Raila na Kalonzo na Wetangula na mundu gwetwo Arengo ni mathome constitution tondu atatu ni lawyers na mone ati already Uhuru ni ahingurite njira. No docio wakuga right truth justice and reconciliation ne catered for ni watho cio rekirete urahitukirio. Kwoguo ni ngiuga andu mati opposition niti kurora uguo ni coke na guku kungi. Thengio muno wajita regi no gukena. Asante sana. Thengio muno independent thinker. Yeah. I am an independent thinker. And an expert thinker. Ajata kwa PMG kama ujogona waruthi wa kuma Kandara Murang'a County tugukinya nderetio hau tondu itha niria kinya ria thaa 2 njorogwa githiji uka me ukoro mena Batha Gaitho uyu ni mutongoria wa muungano wa wajane atumia ndigwa makiro maundu matiganite megie ureri na muno uria mwana wa mwanake maikaranagia na nyina ndikane we mecie meige ona mundu ahikania weka mwana maitoguo ndakurekagia na ihenya na mani maigagira meci ya ciana ciao cia tumwana na magakorwo makirehe pressure. Mufia Paul and the band mekwamba maigire matwinire nyimbo cigana na cia kigoco na tukimamenye makiria nitugucokera tafarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndithiete ndio guku na rangi no uria wa mbeca.